Rĩera rĩũru rĩa kũrutĩra wĩra hamwe na gĩko nĩ mamwe ma mateta marĩa maikĩtio nĩ kĩhĩri kĩa aruti a wĩra kuma kambuni-inĩ ya EPZ mwena wa ATHI kaunti-inĩ ya Machakos. Maihũirwo nĩ matũkũ ya aruti wĩra aya nĩ matetete nĩ kĩhera kĩũru kĩrĩa kĩraumana na cioro kũrũmĩrĩra wagi wa maĩ hamwe na maĩ gũkorwo magĩtata thĩinĩ wa kambuni ĩno rĩrĩa mbura ĩraura, gũkũ magĩtigĩra kũgũthwo nĩ thitima kuona waya imwe cia thitima nĩ icunjurĩte. Unapata tumeamuka siku moja tunapata hakuna maji, tuna complain kwa employer anang'ang'ana na kitambo angize hiyo maji inaweza take long 2 hours kitambo gari zifike hapa. Unapata nyumba inanyesha mali unafanyia kazi, stima imepita hapo, hiyo nyumba saa ile ina leak, anything can happen, tuchomekee hapa ndani. So tunaomba serikali, tunajua hii jengo ni ya serikali, employer analipa rent, lakini tumelalamika hakuna kitu wamefanya ku repair hii nyumba. Makiria ya aruti a wĩra arĩa mahatĩrĩrĩkĩte makiria nĩ atumia arĩa maugĩte gĩko gĩa cioro ici kĩahota gũcũngĩrĩria mĩrimũ mĩũru na kũhotomia ũgima wao wa mwĩrĩ. Tunapokuwa na ukosefu wa maji kunakuwa na infections mingi, so hiyo maji kipatikana hata kidogo yenye employee amenunua inaoshwa ile kidogo yenye unaweza pata maji imeoshwa mara moja, na inafaa kila mtu akienda kwa choo ana flash maji, ana flash choo inakuwa safi. Tulikuwa tunaomba kama wanaweza tusaidia watuletee maji ikuange tu throughout, sababu tunaweza pata pia magonjwa. Unajua sana kuna magonjwa kama cholera. Rĩu maraikarana haho ya kũrwo nĩ wĩra wao kuona aigithia kambuni ĩno mahota kũmĩhinga kũrũmĩrĩra rĩera rĩũru rĩa kũrutĩra wĩra. Our building is not ultra modern, maybe to keep the product safe. They are leaking, the roof are actually leaking everywhere. So you may get some of the products that we produce, they are beaten by rain, if I may say. Mabati yananyesha ndani, products zenye tunatengeneza zinaharibika. Hatuna wakati, employer ana wakati mzuri wa kutoa mali yake iende nje kwa sababu ishaharibiwa. Hayo makato ni yakinyeshewa na mvua inashaharibika. Angalia Kenya mzima, kazi ni shida. Employer ameng'ang'ana, tumepata kazi kidogo, lakini ikiharibikia hapa ndani tutapoteza kazi. Kuhana ũguo igeria ritũ rĩa kwenda kwaranĩria na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Alisa Togo nĩ rĩringire ihiga. Kambuni ya EPZ ya River ĩrĩ na kambuni 17 kũrĩa yandĩkĩte makiria ma aruti wĩra 20,000. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.